muturaini wakwa wothe ndiri ndakorwo na gichonoko kya muthembo uyu we ndwagireirwo ni gwithumbura please urari uhoro wa masunaina ithuere une tuthokeirio ritwa turetinda tukionanagiririo umenye aditi ahikanetie guku utiri ndu muru ndekana muiretu ucio urageria kuga ate muiretu ucio riu ni kuhenania itikia ni kuhenania rahenania tandora wega munene ni njitagwo aditi ajaga nawe munene wakabu nisha ajaga nawe